Ciigana nĩ ciigana nĩ uge wa aikari a matũra ma Maparasha, Osilale na Mũtoroki thutha wao gũkorwo makĩhithũkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ gĩkundi kĩa njogu kuma rũnyanjara rwa nyamũ rwa Tsavo. Aikari aya nĩ macakaĩte kuona mathomo ma ciana ciao nĩ mahotomete amu njogu icio ciũrũraga matũra-inĩ mao nginyagia mathaa ma mũthenya. Serikali wanakataa miti ikatwe, ndofu ameharibu miti yetu. Kama pale kwetu chini sisi hatujakula miti, lakini ndofu amemaliza miti yetu. Watoto hawasomi, chakula ni shinda. Tukipanda mashamba mandofu anamaliza. Kuna familia zimepungukiwa na wenyewe na ni sababu ya mandofu. Oho aikari acio nĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio rũhonge-inĩ rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie nyamũ cia gĩthaka gũkorwo igĩthũkangia irio mĩgũnda-inĩ yao. Serikali wanadanganya watalipa watu, lakini hata hivyo pesa iwezi lipa mtu. Watu wao watu wanakuliwa na shinda. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gĩcigo-inĩ gĩkĩ Mũtherũ Njawainĩ nĩamũkĩrĩte makaya ma aikari acio akiuga ikinya rĩa naihenya nĩ rĩgũtacũkio. Hizo ndovu zitatolewa, itakuwa driven by maybe use of a chopper. Ona kũhana oro ũguo, aikari aya nĩ maugĩte rũhonge rũrũ rwaga kuoya ikinya nĩ megũkora makĩoya watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.